Barabara ĩretwo Bob Harris ĩgĩtuĩkanĩria matũra ma Mang'u na kumĩrĩra Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo ĩrehete gĩikaro gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo hamwe na mainjinia arĩa mahetwo wĩra wa gwaka barabara ĩno. Metha-inĩ ona makĩnyita. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa mawoni ma mũingĩ nĩguo aikari maheane mawoni mao mbere ya barabara ĩno yakwo. Ithuĩ tũrarĩ na bara ĩmwe tu ĩno ya kuma Thĩka gũthiĩ nginya flyover ĩno ĩtuĩkanĩirie haha. Nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ na gũkũ thĩinĩ tũtirĩ na barabara. Na rĩu bara ĩno ĩgũkorwo ĩhana ta bypass tondũ nĩ ĩkũnyihanyihia traffic ĩrĩa ĩrathiĩ mwena wa Thĩka. Mũndũ ũrenda gũthiĩ Nairobi rĩu ndarĩcokaga Thĩka, nĩ ũkũgera haha ũguo ũtuĩkanĩirie umĩre Ndarugu super highway ũcoke ũthiĩ Nairobi. Gũkĩrĩ ũũ, Aikari nĩmetĩkanĩirie barabara no yakwo amu nĩ kwarahũra matũra marĩa makuire na taũni iria ciacokire na thutha. Nao amwe arĩa matarĩ na mawĩra makĩenda maheo mawĩra ma moko handũ ha andũ kuma mĩena ĩngĩ maheo mawĩra macio. No rĩu ihinda rĩrĩ twĩna mwĩhoko atĩ barabara ĩno itũ nĩ ĩgũthondekwo na nĩ yambĩrĩirie na nĩ ĩkũhingũra biacara ta kĩrĩa korwo nĩ ũrĩ wakinya na haha mburoti haha ũguo gataũni karĩa kena haha nĩ ũgũthiĩ wone gataũni kau nĩ gathiru na nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kĩ tondũ gatirĩ na ũrĩa gaikarĩte no rĩu wona wona barabara ĩno yarĩkia gũthondekwo taũni ĩyo nĩ ĩgũkĩra ona ĩngĩ na hau ĩtagwo kwa Ndumbĩ ona handũ hangĩ hetagwo junction nĩ hegũkĩra. No nĩ tũroria engineer ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio na contractor ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio a make sure kana atigĩrĩre anake aitũ na airĩtu aitũ na atumia nĩ maheo wĩra wa gũthondeka barabara ĩyo. Na twacoka tweyaria twĩ ta mbeũ njĩthĩ twaiga andũ aingĩ nĩ maroraga mũno experience atĩ ya kuma mĩaka ĩtano 10, no ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ethire handũ no ndakinyĩire ikĩro cia gũkorwo na experience ĩyo ya mĩaka ĩyo yothe ĩragwo. Twakiuga matuĩke a gũ consider na gũtũ consider ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Barabara ĩno ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 700 na ĩtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Barabara ĩno nĩ yambĩrĩirie kĩndũ ta mĩeri 3 mĩthiru na ĩgwakwo yume bara ya tĩri ĩtuĩke ya rami na ĩna ũraihu wa kiromita 15 na ĩkũhũthĩra mbeca mirioni 777 na hihi ĩngĩgĩkĩra yũke mirioni 800 na ĩgwakwo na ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu na rĩera rĩngĩtũtĩa no tũrĩkie mbere ya mwaka na nuthu ũthirĩte, hihi gũngĩkĩhotekeka na mwaka ũmwe. Nĩ ĩmwe wa barabara iria irĩ rungu rwa thirikari nene na ĩkumĩrĩra Ndarugu Juja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.